Mwirori wa Muthingi TV ni twacokereria ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ turari uhoro wa kindu gigwitwo ndereti itu ya muthenya wa umuthi na makiria ngatheti ya The Standard mihete a very sweet title irametire The Last Supper. Otoguo ndagutariria mwiroreri wakwa ni ate riu maundu ni macenjetie niguo kiuga ati President William Ruto ni athiĩte rĩu na mbere na kuuga ati ari na itanya ria gutigirira ati ni anina kana ni arikane na ministry mugwanja 7 ministry niguo kiuga ati ciothe ni ciuragwo na gikiuraga ministry ici mugwanja niguo githi na mbere na gukiuga ati kuri na minister mugwanja megukorwo magibutwo wira. Oho ni athiĩte na mbere na kuuga ati 43 parastatals niguo korwo ikenino oro hamwe na andu moikaine ta PS ni aria matungataga rungu rwa minister amwe ao ni megukorwo magibutwo wira. Mbere ya mucemanio wa ira na makiria ndundu ino yake ya minister erambite kugia na mucemanio wa keherire na mundu gwitwo munini wake Rigathi wa Gachagua gwiciria ni ndu akwariria maundu maya riu Akenya ni magitanyite kumenya kindu gigwitwo ithano ari kugwira u na makiria ni ihinda riria riega. Amwe marauga atiriri tutirenda mugwanja mainuke ithuĩ turenda othe 21 makorwo maikeinuka. Thikiriria President William Ruto na makiria oka ni ongereire a minister kana ministry tiganete gukiringithanio na peace predecessor uria wikaine ta Uhuru Muigai wa Kenyatta. In fact mundu wikaine ta Uhuru wa Kenyatta ari na 15 ministers wakuna ke mundu wikaine ta William Ruto ari na 22 gucie ni kira kiuga thi gwacio mugwanja ni megukorwo magikeinuka na makiria gikiuga ati PS kana andiki akaru 15 ni megukorwo makininwo 43 parastatals they will be dissolved niguo kiuga ati imwe ni kunyitithanio imwe citwarwo ministry ni na imwe inino na to kunino ende inino kaimana maya mothe mokite kumanagia na mateta mandu moikaine ta Gen Z macio na maingi ni mutuko twikiariria rucini ruru tikira kwania na ithu kuri mena wa Facebook ni @Muthingi TV kuri mena wa YouTube @Muthingi TV page ni yakwa girita mundu kiumbe ni Kariuki wandu ati dikere wiki huko studio mugeni wakwa ni alikite ukinya huko studio ndagitugeithia twire kwa ukuhana ati na ru tukingire ndereti ni itu ya muthenya umwe. Karibu sana mundu gwitwo washira kwero atia. Asante sana. Good. Ni kwega kwagirite thigari cikaga wira kuria gwitu utire mboco nange. Yes. Na gutire tutiracakaya no ta bururi na mbeu njithi ona itanagithania titikiria ndumiriri yakwa ya macakaya na rambirambi. Good. Kuri family ciothe iria ciraruzire endwa ao ihinda riri turaruoyagira wiathi wa gatatu wa bururi. Njamba icio ni njamba ciaita iria citaragirwo gukua tondu ciumirire barabara cina federa na thimu na mai cikiuga atiriri ihinda ni ikinyu Nyakeru muiru eherere giti tondu wira wake no gutwarithia watho wa Nyakeru na ni uhoro wake hamuno gukorwo ati Nyakeru cio ndari no tofauti na Nyakeru uria wa gatene uria tuoi na ni arahotire gututunyukithia mbeu njithi makiria andu 40 na toria tuwi muciari kiroto giake ni akura akathikwo ni mbeu ni ciana ciake. No tha ici ni njui aciari tu mena ruo magithika ciana ciao na marathika ni gukorwo ati hena mundu ureciria ati agutura gitini kiu. Good. Ndoka ndina ngeithi kuma kuri andu akuria kwitu kwaregi. Yes. Ona arata akwa. Yes. Metago majiro mutheni Friday koguo ndikamatanyerie ihenya na nderwo ngugeithie ni mundu witagwo Ngotho Jona Brace. Yes. Baraza Wanyuike ona Rotich. Good. Rotich ajira ni arefundithia Gikuyu pole pole o kahora. Yes. Tondu ona Kenya arauga Ruto must go na no wakuria kwao suoi he kindu kimwe kirangenia na Gen Z matiri na ukabira. They don't have a tribe, they don't have a party. Ani andu maramenya kiria marenda matirenda mundu ate tondu wari twaria kuria kiri. That is not scrapped off. Turakwenda ni undu wa kiria ungika and that is one thing to upheld with the new Gen Zs. Anyway, tugire direct ni ite muthenya wa muthe mundu gwitwo washira muthenya wa ira President ni aragire mucemanio na nduthi yake ya minister na marakiuga ati mari na itanya ria gutigira ati ni eka reshuffle iria yeterirwo kwa ihinda iraihu ukirikana ati amwe ao ni kuregwo ari hamwe na minister mugwanja principal secretaries gatagati ka andu angi matiganite. What do you think as Wachira now? Wa mbere
tutarĩrithie gũkũ thĩ tũkwambĩrio harĩ igũrũ. Good. Hĩndĩ twathire gũthurana nĩtwacagũrire the presidency kana the executive. Correct. Ĩrĩa ikoragwo na president na deputy. Na deputy wake. Watho nĩ ũkiugĩte nĩ agĩrĩirwo ku appoint between 14 to 22 CSs. Yeah. That is constitutional. Na ũgakĩrĩra hau ũguo. Hena gĩtĩ gĩtagwo kĩa prime cabinet secretary. Good. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere kĩagĩrĩirwo kweherio tondũ kĩrahũthĩra mbeca cia mũingĩ. Gĩtirĩ katiba ĩrĩa yarũĩirwo nĩ maithe maitũ ĩrĩa yacagũrĩirwo nĩ ya Kenya na ĩkĩhĩtũkio mwaka wa 2010. Tũranoka kwarĩrĩria itĩ iria ciĩ katiba-inĩ. Kĩndũ gĩothe gĩtarĩ katiba-inĩ. Mũrugamo wa Gen Z na nĩrĩ ndikĩrĩ mwarĩrĩria wao ndĩrauga ũguo mararia ndĩ amplifier ya kĩrĩa marauga. You're also a part of Gen Z. Tondũ ithuĩ Gen Z othe matingĩhota gũka haha. No tũngĩ arĩa mariũkaga o ihinda Faris J nĩ magoka mena Mwandime, arĩa angĩ mokaga ũhostaga gũkũ no nyonaga ũhostete mbeũ njĩthĩ. Ũguo tũraria na mwario ũmwe tuga gĩtĩ gĩothe gĩtarĩ katiba-inĩ kĩherio. Kĩu tũtirarĩrĩria. Good. Tugoka tũgocici katiba-inĩ tukeyũria atĩrĩrĩ, no nginya tũkorwo na ministry nyingĩ ũguo irĩ hari imwe nĩ cina duplication of works. Tũticinyitithanie tũcinyihie nĩgetha tũnyihanyihie wa mbere wage bill, wa kerĩ tuongerere utendakazi. Tondũ o ũguo mũndũ wĩna wĩra mũingĩ nĩ agũkorwo na ihinda rĩa gwĩciria ũhoro wa wĩra handũ ha gwĩciria ũhoro wa ũteti. Correct. Tondũ cabinet secretaries matigĩrĩirwo gũkorwo marĩ ateti ona matigĩrĩirwo magĩciria ũhoro wa ũteti. Matigĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ nginya harambĩ kana ũndũ ũngĩ. Na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, dissolve the entire cabinet. Turehere andũ metagwo technocrats. Tutikwenda kuona mũteti. Nĩma the currency of politics is royalty. No kũrĩ acio makũnyitaga mbaru arĩa magũcagũrĩire acio nĩo marĩ royo nawe na arĩa marũgamĩte nawe nginya thaa ici. Hena andũ arĩa metagwo technocrats. Tondũ katũrehere ateti rĩngĩ tũrĩ anogu nĩ ateti na ũteti wao. Haya. Wa gatatũ ũtanarenga hena PSs gwĩkũrũkwo nginya kũrĩ ambassadors. Kenya nĩ thomithĩtie ciana imwe ciĩ gũkũ na imwe ciĩ nja wa bũrũri. Hĩndĩ Kibaki aingĩrire nĩ ahoire andũ aithia aitũ marĩ nja wa bũrũri moke twake bũrũri. Tũgĩre andũ arĩa mandĩkaga na gũkũ nja wa bũrũri arĩa marathomithia arĩa mena ũhoti moke moe itĩ ici tondũ mena experience kũrĩa na ti othe tũgũkĩgĩra ndauga arĩa yes tutagũcokeria itĩ ici ateti. Correct. Tondũ mweka ũguo no tũgũcoka barabara. Atarĩ mũndũ gwĩtwo Wachira, he handũ ha gwĩtwo kĩambia ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya ũrũmagĩrĩra katiba. If at all bũrũri wa Kenya ũrũgamĩrĩra katiba, then ndirikanaga hĩndĩ ya swearing in President William Ruto aheirwo indo igĩrĩ, aheirwo the sword na aheirwo katiba. President mwenyewe nĩ arũmagĩrĩra katiba because gĩtĩ gĩa prime cabinet secretary agĩkĩra hau atĩa gĩtĩ kĩa office of the spouse to the deputy president of the president achikira hau atĩa yet nĩ arauka akauga we are governed by the rule of law. Katiba nĩ koragwo na article nyingĩ na nĩ hĩndĩ ĩmwe ithuĩ ta ateti nĩ twendaga kungumania katiba ĩyo tukahũthĩra article na harĩa mbere kuongerera maũndũ matarĩ katiba-inĩ. Correct. Tondũ president nĩ ahetwo hinya wa gũthondeka kĩndũ gĩtagwo executive order. Na executive order ĩyo nĩyo ya establishire this unconstitutional office. Na nĩ ihinda tuge atĩrĩrĩ, tutirenda gũkorwo tukiungumania katiba ĩrĩa yakwĩrĩirwo. Tondũ nĩgetha katiba ĩno yonekane Moi nĩ aregete nayo tũgĩthiĩ mũgĩtũrehera katiba tũtendaga 205 nginyĩria 2010. Koguo nĩ ihinda tũkorwo tũtigage gũtuĩka tũrĩ oĩ gũkĩra katiba. Katiba ĩkorwo nĩyo ĩ njũgĩ gũtũkĩra nĩgetha ĩtũtare ĩtũnore na ĩtuonie njĩra. Something you've said mũndũ gwĩtwo Wachira, who are these technocrats? Technocrats tukigeria sorry lekegurege technocrats I've never kana ndigwire thĩna ũyũ wa dissolve the cabinet during Uhuru's era. Tũngĩcoka na harĩa thutha tũrore Uhuru andũ arĩa arehire. Athire kũrĩa South Africa
akioya mundu ta hindio hinga atanakinga thirikari ino akimuruta project iria ekaga na nituiguire hinga hindi Uhuru arakire manyumba tutironire agiaka manyumba na housing levy tondu mundu ucio ni akoretwo akiimplement project iyo guku bururi-ini kwina makambuni makambuni makoretwo magika wega na mena ma CEO na nikuno ngigucokia haha Nairobi hena governor tugaga ni njuka tondu arugamaga uguo kura starikitie gutarwo aigwa kura stiganite tukaigwa ni aheo wira na guku nja wa bururi tondu mundu ucio aracario ni undu wa capability yake ya gukiria kambuni Kenya twirega kwirwo ni ta ni Rigathi wa Gachagua ena shareholders koguo no tumitane kambuni tungime manage ta kambuni turehe andu competent ngetha wanegirwo ministry ndurenda ukorwo atetini mendaga makari maingi na kinaki no werenda ku manage ministry yo ta technocrats ta mundu uria ukorwo ati niwe chief executive director wa ministry yo kiuria gyo kingiurio ti president ati niwe ministry gukira ucio niwe turenda na Kenya ndiri na shortages ya andu ogi ya technocrats koguo tutira expect hindi gugwikwo ana cabinet igubunjo tureherwo andu angi tutira expect president aturehere na nguthira waiti tuta example uria wugite ruwi rucenjio mukaro agikirwo na nyumba itigwo thutha wa kuingira akimutua commissioner wa Nairobi kiria Nairobi Water Commission ati tukiona andu aria mugaga igoti ndiwe niki mari na mathina ma kuriha KRA nio manengerwo board icio tukiona mundu wari na kambuni ya njohi ni wanengerwo kuria ku control horo wanju tutirenda mundu ta macio turuga atiriri Kenya maitu ni mathiite wadi na magiciara ciana njugi na ciana icio nicio cingiteithiriria thirikari ino iho ku deliver kioneki kiao good niki gitumaga is it out of agitation because let's take back mundu gwitwo Wachira Ministry of Interior yari na mundu gwitwo Fred Matiang'i Ministry of Education yari na the late Professor Magoha. I'm looking at the key ministries in this country. Nekole na ministry yari na very strict person ya eta what ya during Uhuru's era ya defense Eugene Wamalwa nekole na ministry she very strong adole to give they were key people and adoya marogama it was a symbol of presidency. Then why run a country like a one man show todo kiu nikyo kiuria mundu gucoke yuri etiriri mundu gwitwo Wachira adoya wothe ri look at the Ministry of Education right now as we talk harirugamire I'm not against Machogwen nikwaria turaria ministry utamirore uri hana generally mundu twari nake hawo gwitwo President Eston Murata wakwa narugire atiriri to what decision mundu gwitwo Wachira did uraikara the urecirio horo wa gucenjia funding ya githomo yet students matinarugana kuga ni njuru yet we have a minister there nonyita to what point did we get to ate riu minister ona ararekereria circular tha inyanya cio tuku Wachira is it dedo rore ujireka is it why pick agire kurumira andu aria mari honeke even if it's just for a short while at least again a grip of how the government works president uria wiho ni arari thirikari niyo akoretwe thirikari ginya SCS correct matuko ma hau gatene yeah ko tutingiuga atiriri ndoi kuran thirikari no tugire ni intentional negligence nigetha twike one man show ndirathomire handu ngithoma ni thomaga muno mabuku yeah ati dictators are not born, they are made na parliament itu ni twikite enabler where dictatorship na utongoria muru yeah tando andu acio wagwita Machogu mundu uria gwiciria ona ndagirwo gutwika gukorwo principal wa high school anegirwo ministry ya githomo hega thina good na ahitukira ku bunge good mundu witagwo Munyaku Mincha uria twerwo ni athoma atina degree ya pharmacy na kuria twerwo athomera ni online muga tutio habaga degree tiyo
na bado ario wira-ini na twina mbunge hena gathina Renturi ena scandal right left and center, correct, north and south, east and west, ena scandal good wandaigure hena ingi ya fertilizer ni urire na agererio honge cia bunge na bunge gwatuika ni ya sanitize na ni tu angikorwo finance bill tuke kora heanirwo milioni 2 ni kuga onake ni arutire kindu na president nyingi agoka haha gaikara thi togwo njikarite haha akarora kamera teno orio kiuria kuga ati Rinturi wira-ini tondu bunge ni ramehitukirie talks about the entire incompetency of the presidency eno itautaga na bunge mwihoko witu utigarite magoti-ini na magoti-ini ona macio bado no manyitito megwate ni ateti good tado nike turona former governor waiyete mbeca cia muingi ni akorahotire gukorwo ati arerirwo acokie iria tigarite no wa Kamau kana wagio agithie aiye njui kana nguku nderagwo atiriri tari nitwakunyitana utigitie mathagu cokia mathagu kana nguku ni ukurite utigitie kiorio cokia nikindu onayo ni nyititwo migwate tukiura individuals tari igiorio igiuga atiriri dissolve the entire cabinet because it is competent mundu ri tungirora ugo tuone ona ndamuthikagirira hwaini ngaigwa ni araria sense no ministry njuru ni atuo attorney general tando kiria githe aracokia kiwatho ni mundu witagwo Ministry of Interior Professor Kindiki na toni ndirugo ona warora kuria mitandao-ini maruga that guy ndagirwo kwa ministry-ini tando ona ndarahereke figure ya minister wa thirikari atiriri mundu gwitwa Wachira. He is good as an attorney general. Now on top of that adoya kurigana nawe just to a random view wita Wachira ti mundu rugameye beoje just as Wachira, our ministers, do they have what I can call power? Let me take you back. For example, we had Mishuki in the government ya Mudogo to Etawatea, Mike. And Mishuki was a figure to other ministers. Come to Uhuru Kenyatta, we had the great Matiang'i. He was a figure to other ministers. In fact, Niagame Takasamoni. In Ruto's cabinet, do we have this is the figure todo? I think we can't run a government at a one-man show. Tuna mudolia togiugate mudo no hote ku assemble andwa yothe hamwe. Bunge ihano gwe itarie ni atugwithirie kwitukia andwa ya tando yatureheire andu mangi merwo jump moragie how high gicoke kiurigia ku directly Ogo Mahana, we don't have a father figure. Correct. We don't have a figure that even talks about authority. Hendiria kuria rari ministry gin na guku uguo. Na yathirukire Kenyangi make higuraga trade, correct. Kiri Sireta Industrial Center. Industrial Center, yes. Na kwendia kuronekire ni arashaina nginya gukira anene yake. Aratwarirwo ndio ikuku. Utungata wa muingi. Utungata wa muingi. Yes. Na ndio kiwe kuria no wira wake maita maingi kuria renda handu araheana orders na kau kwa ndigwiciria ni hega nake. Yes. That shows how people are afraid of those figures we are talking about. Yes. Na ugikana na mundu we hari iguru aretigira aria methutha na nereta mutongo aria methi wake na nereta mutongoria hena gathina. Good. Aria makuingira ero makorwo me andu ta tungimaririkanaga tuguturirikanaga Mishuki. Yes. Togo tukaraga tukaririkana Matiang'i. O togo turirikanaga CS aria mariho a githomo. O togo tukaraga tukugatiriri ni kwandira mundu wetagwo Tom Mboya. Ogo tukaraga tukaririkana ona kuria tene bunge cia Kenyatta. Yes. No aria meho mahana aria mtugaga na ndiko kimugweta ritwa ambirie kwendia makara Kiambu akiamba togo gitwika minister. Ndinagweta mundu no ni mumwe kimeje ndiye menyere. Now after 20 months down the line, Wachira demonstration is hanika Gen Z ni moka na demands, and these are some of the demands mauga
Wachira, did it have to wait for demonstration nego president amenye cabinet ile rauta nayo? Because it's on record akiuga atiriri, it is very bad. Hari na minister utaramenya wira uria we ministry ne yake. No hakiugo gwetire gya kuri world royalties. Now, ukinyithania maundu macio mothe ri, did it have to wait ginya mirurungano ikucioneke mugambo wa Gen Z niguo uraiguika for the president to act? In a civilized nation tutagirwo gwetkorwo tugeterera matuko maya mothe nigetha ugoreru kuonekane. In a civilized nation na niyo gwiciria Kenya ya irukorwo iri tutagirwo gukorwo ati twina ikuo nigetha wajiko aiguo. Kenya hari tukoretwo twinaho nitukoretwo na ma presidents marathikiriria hindi iria Uhuru Muigai wa Kenyatta afisagwo na mathina okaga akamwira ndiramuthikiriria guo murauga no haha twaga gwika una ni undu wa undu muna. Hindi iria turambiririe no horo wa ona tutikwamba kwaingira ha ministers tuguka ha finance bill Kenya manege na mitandao-ini president athire hando akirugama mbere ya kirindi akioya microphone akiuga petition na ngoja MPs wangu wapitisha hiyo bill ili tupatie vijana kazi. Kwa watiguthikiria matarathikiriria either matumao mena jinga kana mathikiriria matirenda kuigua. Yes. Tando inegene rikoretwo riho Aisha Jumwa aheo giti nitworithie ciuria mwahe muragani ni ari na kisi ungirora ta president othe Titi Masi ari na kisi uragani ugi uramu MP araigira wiki igire ena ndege ungirora andu acio othe ni andu makoretwo me business ya wash na nitugire ugituika president akiignore migambo ya mbeu njithi migambo ya aria me hau ona ya kanitha angikone yaririe na nikio tha ici the president rogane naked na turari gukutora ithu ta mbeu njithi kumira barabara kwari kumunengera gicicio eyone no aria mamukuhiriirie maramurehera mundu witagwo Teira amuthondekera kaunda suit ingi. No, the president is naked and our voices in the streets nikisisio ahote kuiona wega. Good. No then oroka onare mamukwiririe hau uguo twaiguo mararia TV-ini marari horo wa Miguna makari horo wa Boniface Mwangi who are not a force in this demonstration. Acio no andu mana exercise their constitutional right ya kwaria no matigituhe direction taru Miguna na ugite ira tumira barabara niturumirire kuguo matire they are not getting the point that ithuita mbeu njithi hindi iria tureyumiria gucira guteretanga kumwira atiriri enough is enough tutikoretwo tutire na mutongoria turuga we are bold leaderless fearless terribless no maragiria kuga ati maratongorio ni ngania. They are not getting the point na nikio ona Twitter space ile yetetwo muthe ni njoite guka kumiaririria turuga twathi kwaria yaki na ni uwi mathina maitu ndi turatwiria ni uwi muthenya ungi ati I have heard you na gutire muciari atogikire mwana endaga kugo ndungitwita ciana abucoke utwira ni urenda gutwaria na ithui gutwita terrorist thaingi na criminals ni ndita terrorist na criminal ndenda gukwera atiriri there is no government that negotiates with terrorists and criminals. Aya now tugekorekia horo wa CS. Do you think there is hope? There should be hope. Correct. But na niho kiri tugikorwo tutiko dissolve the entire cabinet there is no hope. Good. We are doomed as a nation. Haya riu magithiaga na mbere turacoko hahegi memerero ngano ashira riu ni kuonekanite gwikanirio gwa shira gatagati ga Senate na National Assembly. In fact Senate riu ni rorota National Assembly ikamera ati nyune mucugite wira-ini wanyu. You are no longer the parliament that used to be a parliament.
haina kiuria ndanakuria haha Wachira, not even once. Do we have a 13th parliament? Kiuria kiu nindi ndagicokera andu ari tukona haha ndi moragia twina bunge ya 13 ya giburi wa Kenya tondu Senate marauga atiriri, if at all ni mwathikiririe muingi beu jithe acio kana mumocio wa andu ndungiacokire kuingira parliament. If at all ni mwathikiririe muingi o muraria tha ici mukiuga ati ni muretigira gucemania na raia, that should not be the case. Now, adding up on that, tukeri horo wa this parliament area twinayo ri, what do you think generally todo aikoru kana president ni clean up akiambia cabinet okay articulate down, what do you think of our parliament? Jitikiria gwita muthuri umuthi tondu gikuigaga muthuri karite thi ni onaga kurihu ukira kihi kiiguru wa muti wa matunda. Yes, tondu no kio no matunda gikuria. Ni kuretwo kiuria kiu na nikio ndagwita muthuri ni wonete gabere. Good. Tondu ntukite haha twina akoru aria maranyitirwo ni gucina kuria, twina ati tukitereta suspect. Yes, na aria angi no kuria kiuria kiu na tugakiuga kwina yo gutirie no ngoda kugatirire umuthi gutiri ona in the history tutitwa corona 13th parliament tulio 12 na tuma 12 to 14th tadu ino eretwo 13th kana purported 13th parliament ni a continuation kana ni guoko kwa executive koguo thaisi tukaona the executive ile ina the presidency na legislature na the judiciary macio ni moko mere ma thirikari thaisi ni tadu kindu kierwo kiahitukio kuria state house ona no mbeca cia muingi kisiteagwo gutwarwo bunge gikiahitukire state house ona speaker agirwo munengera uguo niguo urenda kiosaine tondu ona giathi kuria guticenjagio. Wakeri ona opposition area iku hindi twaingirira thirikari-ini yambire makioya makidestabilize kindu gitagwo kiama kia Jubilee magithii makigura kiama gitagwo kia UDM ya kuria kwere na andu akuria North Eastern kuria kungi magiuka makioya mbathi makidestabilize the entire opposition mbas nigetha gitwi more the 13th parliament make executive in. I think there was a silent executive order that made the legislature an extension of the parliament. Correct. Toma how makini magerete ginya capture kindu gitagwo judiciary ni gwika appointments na kuongerera mbeca no ni judiciary ni tukena tuna gikeno kuna bianyiti fio. Yeah. Bunge yagirwo gukorwo bunge iria irariho ya the top ati mundu ta aria me ministry ni ya interior thaisi hena hande mugite ati ithui ta bunge ya the top parliament we are not going to be intimidated by the executive. Correct. IMP Kindiki aria mari ku hindi yo me ku bunge ni yo ndo ni githakirwo clip na certain media station ona kiara makaninde gwiro. Good. Haya no Senate rauga atiriri magavana matano manoka guku ri ni tumathikiririe na tukamahagura na tukamaruta wira. Akina Ferdinand Waititu, sorry to say so, akina Mike Mbuvi Sonko gatakate kado igia akina Obado and stuff. Now MPs, not even a minister, mwana hagura. Is this the right way to take Kenyans? Todo ona nemare uria shiritiganete tukorani atiriri ithu ni turaruta wira witu no thirikari ni collective that ithu taruta witu inyo muruta wanyu aria maruta wao ithu othe tuhote gutungata muingi no he kiugo wa gweta kiagenia muno ati waya gukuru parliament ni extension ya thirikari kiuria kiu ni kio kirorio ithu ni turaruta wira witu and what is the danger moving forward mundu gwitwo Wachira because now haru ni ho twaragirie riu mutumia muthuri aria mokagira tene guthura abunge aya. What is the danger of having such a parliament? The danger na gucokio hore 2022 hindi twasagurire thuti teno jikirite nona yakwa niliganisha. Yes, no kakofini yakwa niliganisha tikauda thina wambiriria hau na the danger of electing
kana gucagura andu taya aria ni tukunia kana ni tu mouthpiece twa presidency ni gukorwo atiriri nyumba ya iciriro icenjagio igatuika nyumba ya ikeno. Correct. Kuria uthiaga gucirirwo kwaririo maundu mabata ma bururi gucenjagio ugatuika o kundu gwa guthi kuoywo mbica tando we tawagio wokirire tene guthi gucagura kiama. The second danger ni ati uri ungikorwo wi haria presidency angikorwo ndari na interest cia kuwagio wi haria Githurai tando uria wacagurire kiama na mundu ucio ndangihota ukuruga mata wa mucomba auge ni kuru ugutura uge waku utaiguagwo. Correct. Wira wa bunge kuririkania ni matatu CDF ndokora we katiba-ini. Good. Wa mbere ni representation. Angikorwo wacagura watu wa itua ria gucagura kiama handu wa mundu ucio wi kiama-ini kiu ndugukorwo wi represented. Wa keri ni registration. Gutire watho angithondeka tiga uria angireherwo kuga bururi tutikaririkana ati hena act tigo finance bill yathondekirwo ya Wanjiku igitetera igugutetera ni ririkanaga hena mundu wikariria githondeka watho wetagwo Mututho ni aririkanagwo nginya umuthi tondu wenda acaguritwo ni ndaingirite ni ndu wa kiama Michuki ni ari mubunge agitwara watho tondu acio ma representaga andu wa mbira wa mbere tuga ni representation registration wa gatatu ni oversight ni kuga ati ruhonge ruria rwagirwo ku bunge agirwo ku oversight ya thirikari ngima executive ya kuma executive parastatus na kinaki mokagwo bunge ndungirutika koguo 2027 kana hindi ciothe gugakorwo no na ithurano ni wega Wanjiku itu matue matua makinyaniru na ngikurehera thini ucio gukuonia ina clear picture ya haria twingiritie ni ati umuthi bunge kana commission ya IBC itinyerete igoti-ini ria Supreme Court kuria tiriri tando katiba yugite nitwagirwo ku review boundaries na tutire na commissioners na ni wira wa bunge ku make sure kwena commission majority leader tando agirwo korwo amenyete ni kikutari na commission ya IBC akahe pressure president kana executive tuona bodies iria si established to sigatifa sirathi igoti-ini tando stingigethie bunge yo ukuria tiri tugwika atia ni kuga MP wanyu angihurukana ndiruga ahuruke umuthi kana mungenda kumufuta wira no muremwo tando gutire na IBC netki tando tutire na bunge ya the 13th parliament. Good. Wachira, we are 5 days into the new year. Getting into the new year ndauga horo wige kindu gitwo the financial year. Mwiriri wako no gaikare ukimenyaga ati financial year yambagiriria July tariki 1 na yakĩambĩrĩria July tariki 1 nĩ gũkiuga atĩ thikũ iria tũrĩ irĩkĩtie kunĩka hĩndĩ ĩrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie the new financial year nĩ ithano thikĩrĩria. President nĩ ugĩte atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wachira kwaga kũhĩtũka kwa finance bill nĩ kuga atĩrĩrĩ arĩmi a kahũa nĩ marĩ maheo 6.8 billion mehererio mathirĩ mao matikwehererio. Subsidy ya henagwo ya kindu ta 5 billion ya kindu gĩgwĩtwo fertilizer ndĩkũheanwo arimũ a junior secondary na arĩa marĩ 46,000 na arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩhĩtũkio nĩ maumwo 18.9 billion. MPs nĩ meritwo nĩ mekũheo an extra 30 million gatagatĩ ka maũndũ maingĩ macio mothe marĩa matarĩirio nĩ ngathĩti ĩno na makĩria maria Americanite matigũkorwo magĩkinyanĩra. In fact kwĩrĩkanĩte atĩ the presidency nĩ gũte 451 million, state house 500 million gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mothe marĩa tũngĩkiuga matarĩirio nĩ ngathĩti ĩno rũcinĩ rũrũ. Wachira, is it reasonable that kana mũndũ ũkũria is it a punishment kana nĩ kĩ tondũ gũtwĩra no more hiring in government arimũ itwo JSS matikwandĩkwo mawĩra
arĩmi aitũ a kahũa matikukorwo makĩrĩhĩrwo mathirĩ mao. You know, he mũndũ gũcoka eyũrie ciũria, what is not happening? Nĩ ithuĩ tũrathakĩrwo kana it is reasonable tondũ finance bill ndĩnakĩhĩtũka? Gwenda kwĩyũria gũcokia kĩũria kĩu na kĩũria kwĩ Wanjikũ. Ministers aya no magũthiaga na security iria tũmenyerete nayo na ngari 10. Tondũ finance bill ndĩnahĩtũkio. Wĩyũrie ũguo. Ministers aya magũka erũ nĩ marĩthiaga mĩkawa na ndege ya first class na second class ati no andũ mathiaga nayo. MPs aitũ nĩ tũrĩmonaga na gũkũ Dubai mathiĩte na mbeca citũ. If the answer is yes, then also arimũ a JSS magĩrĩirwo kwandĩkwo. Tondũ kĩge harĩa mbeca iria cirauma cia gũtwara president mabũrũri marĩa athiĩte no ho mbeca cia JSS ciagĩrĩirwo kuma. Harĩa mbeca cia gũthondeka renovate state house tondũ cikirakĩrĩ ho ũguo citirarĩ kĩrĩa-inĩ budget ino ya kĩrĩa cirũmĩte nĩ ho mbeca icio ciagĩrĩirwo kuma cia arĩmi aitũ a kahũa. Nĩ njĩra ya gũtarĩria haha finance bill ĩracikaga kũrehe kĩgĩna kĩa mbeca cigana nĩ billion 347. Finance bill ĩyo ĩragũire na kuga ndĩrĩ hoi ti kuga thirikari nĩ yatiga kũrogota igoti. Thirikari ĩno nĩ gũtanyĩtwo kũrogota igoti rĩa 3 trillion na mawatho marĩa makoretwo meho kuma tene. 3 trillion ici cirathiĩ kũ? Na kiuga irathiĩ kũrĩha mathirĩ. Cirathiĩ kũrĩha mathirĩ. Ndũgagĩkombe mangĩ. We live, you have been an advocacy of living within our means. Yeah. Ndũkĩrĩhe mathirĩ no kĩrĩhe andũ wĩra ndũgĩtwĩra ndũgũtwakĩra barabara tũtikũgwĩrĩte wakĩra mwaka ũyũ tondũ twakĩgũithia finance bill no interns aitũ a medical mamwe barabara tondũ ũmũthĩ na nĩ ngorĩte mũrata wakwa wĩtagwo Abdi twathomaga nake kũrĩa Meru Kenya Methodist anjĩra atĩ nĩ maracoka barabara tondũ maririe magĩikio nja ũgĩtuka nĩ makwario nĩ anogu. Madagĩtarĩ maitũ mararĩ barabara thikũ 50 na indo kwarĩ na finance bill ĩngĩ. Koguo do not blackmail Kenyans and treat them for as fools. Nĩ tuĩ nĩ thirikari nĩ kũraise 3 trillion. Cut budget ya ministries, cut budget ya entertainment, cut budget ya presidential advisors hiyo yari 1.1 billion. Cut budget ya credit yetu IMP. Tikai kuongerera abunge itu mushara. Turone ni mura propose kuongerera. Ati mura mahe credit ya ngiri 27. Na mushara wa intern wa engineering ni ngiri 15. Iyo niyo credit ya mundu umwe na wamorera thi mundu oyaga ndagũkũhũrĩra back. Ne guy turonire thabarĩ ya CS umwe ndikana decision cikiritwo mukonde. Ati nĩ athirũkĩte twarora mileage ĩyo nĩ kuga nĩ athirũkĩte thĩ maita matatũ within 2 years. Ati circumference ya thĩ iyo niyo mileage ya ngari ciake yake ĩmwe na ũngĩmwĩkĩra na ngari 10 mũsafara-inĩ. Cut those expenses and those costs, bring them to these priorities. Wachire thirikari ngirire ya Mama Mboga Hustler mũndũ wa thĩ tũka kũmũteithia. Niki gĩacenjirie? Thirikari no ndĩarĩ ya Mama Mboga tũngĩaria ma tondũ ngũria atĩrĩrĩ Mudavadi niwe ndereva wa bodaboda. Tũngĩrora CS arĩa mekĩrĩirwo Aisha Jumwa niwe ũrengaga nyeni harĩa Gĩthũrai. Show me an idea any Mama Mboga in that government. Show me any driver wa bodaboda in that government. Iyo yari tu ndeto ciana gũkũ nja. Tondũ ona ministry ya youth ũngĩrora gũtirĩ Mama Mboga wĩkũu kana mũmbe ũnjethi kana ndereba wa hau nĩho tũngĩtwĩcengerete nĩ makũnengerwo. Ona CS arĩa marĩ unconstitutional twarora gũtirĩ mũndũ Mama Mboga no ciana ciao. Tũraiguire ũmwe ministry-inĩ Ndware akĩconfess ya foreign affairs na nera appointirwo nera proposal nĩ ministry ĩyo athiĩ agathome ũhoro wa defense na nĩ tũĩ wathi gũthoma nĩ ũheagwo allowances nĩ thirikari no karĩhĩrwo.
mwana acena ciao ingi ni twikuria sigara kuria GTC ona stikaraga micii yao nio me ministries nio me ministry of youth no mwana wa mama bogo ria iro tutikwariria horo wa mama bogo cio niwe urogoragwo athi gukwira enough is enough nijiriga kuona iyo mwana wa president akihuthira mbeca citu ageta 47 President's Account Association tondu ni marenda gucinyita mateka agacitora mukawathi ku ithatu agoka ka press ona ombati gwikure kwa maharie ati ni oya mathina mao atwarire baba wao mundu ucio etagwo Sharin. I want to tell you for a fact power is transient and soon Sharin Ruto you and your father are not going to be in that seat. We are going to because he is a one-term president. Na negeda kuona kana ugakorwo ugitetera mbeje thi kana ugitetera baba wanyu. In short twende kuga thirikari ndiramenya mathina maya maria youth maragerera turagerera. Niramenya no ni twite gwirire atiriri matu mao mena njika matira Bashira. Na nikio ona twamera niturenda gucira adota advisors are president Mario hau uguo. Nothing has been done since we occupied parliament that talks about austerity. Ira parapara ya uthi state house ko ndukana maandamano nituronire miringa igitenyera gari nene na ni ndirikanaga hindire Uhuru wari minister of finance na nikio budget igithi guthomwo ithiaga guthomwo na Volkswagen wagon ya CC 2000 nikugitwo kwina watho ati gutire muteti wagirwo kugurirwo gari ya thirikari ina more than 2000 cc's. It is there, it was passed. Who is implementing it? Tutiri irimo togo tonekaga otoria former governor Girekereria wa Korea Meru murata wakwa augaga we are not as fools as we may look. Bona Kiraitu Murungi tuyikugurekeria Wachira no thomire ibuku rietagwo Kidagaa Kimemwozea. Ni thomete Ibuku riu ni thomete na magatagati ka mabuku mangi marathomwo thiku ici ni andu emegwitwo Gen Z tondu kwina Kidagaa kwina ibuku ringi rietagwo Kigongo na hena ibuku rietagwo Mstahiki Mea gatagati ka Mstahiki Mea so see Betraying the City, all those set books. How have they impacted Gen Z? Mabuku mo impacted Gen Z ati tutanacoka kurania IG Gombe. Hindi twari high school na ithuĩ ntugereire hau ntugaga indo citagwo set books na tugaga sanani kio cha jamii. Correct. Andũ aya mandĩkĩte uma uria marona. Good. Na nĩngwenda kucokeria ngatho ma ministers aria mari hau mbere tano ni mahĩtũkirie mabuku nginya metagwo Timothy Roshiba na maria mangi na nĩ njũĩ ũyũ wĩho nĩ akũmaruta tano ni mararia uma uria wĩho na mabuku macio ni matũhingũrire maitho na ũngĩrora aria twathomire mabuku macio nĩ twĩ barabara. Good. Tando oguo haria mathireire niho turoire tando ibuku riu haria riathiragira ritiathiragira na ending njega. Hariu ithuĩ ni tura continue Timothy Roshiba haria riathiriire Kidagaa Kimemwozea haria riathiriire Betraying the City a green grass in the green grace haria mothe mathireire. We are now continuing nigetha njiarwa iria ciguka mabuku maria magathoma magakorwo na kindu gia kwandikwo ti haria togo kwandika rugano rumwe wa muico he mabuku macio. I want to tell the Ministry of Education, do not attempt tano ni tuiguite ni murenda gucenjia such praise mwikire iria study strong against the government. You have to train our kids with the correct materials and open their eyes. Kana no ginya ngerethera nyina wa Kamau haria Githurai no ginya Ministry of Education itwike competent enough atatodaigwa turanegenira tukiwa mabuku macio ni kio cha jamii marenda kumacenjia mutikagerie gucenjia mabuku ta macio. Good. Tando mungigeria gwika uguo mugiciria ni guthukia ni kwahagiria maragiria andu no mari mathomaga tando mari stores. Good. Na bookshops. Atiriri Wachira tukaru gutiriha maundu maya mothe ri
Kome. Who is IG Kome? Kome aliokuo. No, he's missing. In action. In action. Nikuga tutiramona haria mbere. Nita nduneriga gutoro igoti-ini. Nikinduga aliokuo na nioi ururu wa maundu maya. Nikio aratigire munene wa Nairobi. No nake Bugei. Ndikwenda kwaria muno. No watho ni uroka kuriwe. Ona nejiriga kuga atiriri. Tadu nituonete abductions igithie. Murata wako witagwo Dennis Kimani tukoragwo nake guku Oma TV-ini. Niriga kunyitwo. Koru neranyitirwo bikusigana ona nginge turamuna aru producer igoti-ini kuri anyitirwo ti jurisdiction yaku kurari na magoti meriri agikuyu na rere muru niko twese agiratwarirwo. Gabriel Oguda Gabriel kuthoma list ya andu aria ma abductedwo matingithira. Mwanyita ucio ngimukunyita, and I will tell you for a fact, we will camp in that police station haria mukumuiga ginya tukiuga lazima ucio OCS kana OCPD wa police station hiyo resign nigetha to deal nawe kiwatho when you are in the National Police Service. Correct. Tando tha istwathi twiragwo tweterere poa tweterere meke investigation no mwageria kwa abduct mundu ungi haria police station yothe akugererio tugothi tuikare kou tukome kou torokere kou twina mirigiti tukanayo peaceful assemble na petition ito igukorwa atiriri we OCS wetikira mundu abductwo areho police station yaku no ginya ume wira but that is unconstitutional. Wafu tuoire irwa ria kurioka nigetha to deal nawe kiwatho we individual tado it is time Bugei and the rest take individual responsibility ya maundu maria mekite me office no matikoe as in their official capacity. Good. Kunu kumureta kumageithia geithi tishia kisicigana kana cia handshake niguo munasalimia geithi ni cia andu angi no ni ndirari uhoro wa ku deal nao kiwatho. Good. Ngirikiriria yes when kuria kwitu kware gitugaga atiriri when heinous I hope you see your parting shot to na kiuria kiki parting shot. Good. When heinous develop new skills, we the antelopes must regroup and re-energize. Kana hindiria hiti ya menya njira njego cia gutuhita ithuĩ tathia no nginya tucoke kahora thutha tumenye guo tuku deal nao. Hiti ici na mbo ici ni ciũĩ njĩra njerũ na nĩ ciratũingĩrĩire. Yes. Mumbeũ njĩthĩ murata wakwa tucoke ndudu tucire na twacira kamera mamenyete njĩra ĩngĩ tukorwo tuthondekete ya gatatu. Wachira president umuthi ena gikaro na mbeũ njĩthĩ kuria mwena wa X ni maragitirie gikaro kiu na marakiuga ni marenda kuona na president. Generally, what do you think? Ureciria atia ni hena undu kumira kana it's a waste of time from 2 to 5? Tugaga atiriri, when brothers fight to death, strangers inherit their property. Kana hindiria andu eri maitu umwe marua na indo ciathira moragana indo cioyagwo ni strangers. Good. Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ni tura support mĩario no mĩario itu tino ira proposal ni president. Tura support mwarie na atongoria itu na nigugwetwo muthi atongoria a maandamano maya muragita Gen Z. Mutongoria wa mbere retu unemployment. Ni turakwira border president speak with unemployment, dialogue with him. Wakeri ni misuse of government offices and resources kana oiteku wa kigina kia mbeca cia muingi. Ni turakwira atiriri tha ratio renda kwaria thiwarie nake niguka gutwirira solution iria wasemania nake. Wa gatatu ni police brutality and injustice. Wa kana ni corruption. Acio ni atongoria itu na ni atongoria mbeũ njĩthĩ na rio matwitite barabara na nio turauga we support negotiations and dialogue because we are here to talk anyway. No tikwaria na ithuĩ aria na atongoria itu na atongoria acio ni twakugwetera atongoria itu ti acio ranyita uka abduct koguo goka haria Twitter space
oka guthikiriria kiria turenda twaria ti gutwariria nigetha uthie ukiinukana wa tuthikiriria tutigwikara thi tuthire ndata citu guthie guthikiriria maheni because as Kioni said Ruto rise all the time and all the time Ruto rise akirikiria na shidwe na which is a fact. All right, undu gwitu Daily engineer kugeithia auga a brilliant champion. Mundu gwitu murugo wa Kimani ni akiuga ni tuthiete o wega na kethome ndomeri ingi ciuma page ni haha ya kwa andu aria maikorwo maitutumira ndomereri itiganite no agithio ni mundu gwitu Mwaura wa Embakasi agakiuga kuma kuri mena Embakasi makiri well represented. Mundu gwitu Miri wa Irimu agakiuga good morning too na mundu gwitu ti mso wa free area akiwa ethini wa mitambo na akigeithia ndo megwito Elgon Towers Construction Limited. Mundu gwitu Pastor Paul wa free area na Kenya akugeithia mundu gwitu Phoebe ni mundu gwitu Isaac mundu gwitu Lincoln all the makiri mitambo ina washira ariria Belgium just before we wrap it up. Ariria Belgium aria matanyite kwaniria na president kule mwena wa X na makiria maundu maine maya mothe makoretwo makihanika. Just talk to the youths. Nigatho muno fellow generational Z ni gudretwo na X ihinda ni kinyu na ihinda ni ryo riri twerirwo turi atongoria a rucio rutu ni ruo umuthi hindiria wokira o rucini thutha wa gucokeria Ngai ngatho ni ndu wa kiheo kia muoyo. Undu wa keri oya thimu yaku thie urore kaundu kamwe urona gatarathi wega thirikari-ini no ungihota ku address na ageria guka address tandu bururi uyu ni witu na nituaga wa bururi uyu ungigwa twagwa naguo ithuothe umuthi otogwo nduga ntura support miario no miario no ndigakorwo ina maheni ati tugwikara thi tuwirwo tumetenga tumeweka na tutafanya turenda kwirwa atiriri mwaka uyu miaka iyo mieri no 20 tukoretwo twi thirikari-ini ni mbeu njithi aigana monete mawira guku bururi-ini ucoke utwire vis-a-vis ni igana mathite nja wa bururi nawe wita president urehete acaina igana atia aigana moke matwakire barabara na indo twina andu mareka civil engineering bururi uyu. In fact he mundu rajirie minister marenda ginya ministry kigarurani icon ministry of health, the CS should be a doctor. Yes, icon ministry of roads, the CS should be an engineer. An engineer. Modu tamashio. Icon ministry of interior and other things should be either an ex police or with relevant security expertise. Good. The Ministry of Transport ikoragwo ni kukurigana noguo akumiumba tando mundu wikite civil engineering no ni araere ohoro wa rail all the modes of transport. Wakiri wakiri ni mwega na ni athia tuke atoni general. Good. Joke jirebe ujithi atiriri ukikana rora thenge ikirwa yana coka thutha ndicokaga ni kurira bara ikoragwo kigira nditi nitucokete thutha na nitugucoka thutha hanini tugire nditi ingi nigetha to deal na ungumania. Tadu finance bill was the boiling point and turning point, but the major problem is corruption. Ugiuka guku akoka na ngari ya matatu ni wona handu muthigari anengerwo kaundu gake na anengerwo king'ang'a-ini. Ucio ni uhoro tutaraetekanania naguo tatu generation Z. Tando wira witu no kuruta tutikuria cithiaga koguo ni twacokete thutha tando mugikuyu ugaga mucokereria wa mwangu itari thenya ndarinaga ndogo twathi guthondeka thenya ciganona nigetha tunine ndogo ino ya ungumania. Good. He mundu wakena muno hindi wajita muthuri tamane ikare kimenya de muthuri gwiciria ona ta gwiciria arenda muthure
Aya ugo uga gwiciria kendigire hau ugo. Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Wachira na nitwakena muno wona Ngai agitwitikiria na kuria agituhera kamweke kangi Wachira. Nitugeta tuke tuthi na mbere na kwaraniria mundu ta maya ni kiugo kimwige tigirira ni kuri aciari itu na makirio na nywe mbeũ njĩthĩ no tukiambĩrĩria na aciari aitu. Tariki 9 mweri wa kanana ni muthenya ukoragwo wa bata muno guku bururi-ini na koguo hindi ria twokira guthurana especially na makiria mahinda-ini ta maya tigai guthura mundu ni undu wa kiama thurai mundu ni undu wa maundu maria angihota gugwikira ni ngucokera na ni njokagira ringi haha ni njaragia mana niguo kuri uma ni ati kiama gitigoka gukurehera uthii wa nambere koguo kumushika na itura-ini riu riaku koguo thura mundu kuringana na uria angika tiga guthura mundu ni undu wa either mauthe make uria hana kana kiama kiria aoka nakio tondu tha ici uguo turaria o toguo ndakwira ni ati ambunge aingi aria twi nao riu ni andu maiyuritwo na makiria na njira nene kiria tungikiuga ati ni gwithonororwo hamwe na mwitio na kwihura ithori muno andu acio no mokite na gutwariria na njira ya huthu muno no riu maundu ni macenjirie koguo githurano kiana kinya tariki 9 mweri wa kanana watu guthurana tiga guthura mundu ni undu wa kiria kuhe kana kiama kirio kana kio ta wiyurie miaka 5 igukari mundu uyu nikie gugwikira Gen Z the biggest occupation kana ku occupy kuri kunene na makiria kuria mungiuka ni ku occupy ibuku riwikaine ta registration ya kiria gigwitwo voters book occupy that book tondu no mwathi na mbere na kugo occupy state house occupy parliament the end result ni haria ballot-ini aikota ina kura yaku automatically you will be doomed to make a wrong decision. Thank you muno mundu gwitwo Wachira. Ngiongerera hau arikiriria Yes. tugaga atiriri thirikari ya Kibaki ni yakire mabarabara. Good. Thirikari ya Uhuru ni irekire. Koguo ugikisagura kiama gutiri handu tugaga kiama gieki yekire tutiugaga kiama kia Jubilee giekire mundu tugaga thirikari ya good Kibaki. Correct. Koguo nawe kwanyu ugisagurana ndukana ugati ni Jubilee yekire kugakang'ania mubunge witu Kimani wa Wachira mubunge wa Arari ekire Kariuki wa Nduati senator wa Kiambu. Good. Tugathikia ndagite kioteti sawa sawa tambe twikerie ni turacokereria ngatho cia mwanya mundu gwitwo Wachira asante sana ni tugucokereria.